Leo niki ngikorwo njagite mbia na ndugathi gwika tani ndukehingece. Ni uranyita. Nie thiaga kwene o uri uka nengera ngiri imwe. Urenda yake. Ajuri wogithe ndiamenya nayo. Ngamwira ndina bata nayo. Akagombera. Nie ngathiira Ngai. Akanjira ngamuria uraminde ihinda rigana atia thutha wa wiki imwe. Wiki imwe yathira itacionete ri ngetia ungi. Ngani uyu. Akahe thikũ ithatu. Thikũ ithatu ciathira itonete ri ngetia ungi. Ngani uyu. Tondu ritwa ri bata kwi mbia. Nie ndahikire itari ndagurirwo kinya ngirathi ya cai ni Hiramu. Mwathani arogocwo. Nie ndahikirio ni Hiramu tutare twageithania nake na guoko. Niona mukawa-ini athuri aingi nio heaga cai. Na nimenyaga mundu ndangikorwo anyuite cai mucii no kianyue hoteri-ini. No ni ukirire ta Mariamu. Okoro muiritu ucio gwitwo Hana ni arathire ri. Riu ni angiragurwo. Ni uramenya na iretu aigana? Ena iretu 8. Ekuria ta China. Jetagwo Janet wa Hiramu. Thani Ngai arogocwo. Hiramu ni muthuri uria Jehova Ngai ithe witũ aheire na njĩra ya kũroterwo nĩ gĩthomo gĩkĩ. Na ti kwĩyugithia. Mũtigage kuona maũndũ mangĩ tarĩ o ũguo. Tondu njugaga ũguo mũkona tarĩ o ũguo. Mwathani Ngai arogocwo. Nie ndahikire itari ndagurirwo kinya ngirathi ya cai ni Hiramu. Mwathani arogocwo. Nie ndahikirio ni Hiramu tutare twageithania nake na guoko. Ngai arotuiguira tha. Na ni wega kuririkanaga githomo giki hindi yo kiari muoyo nigetha iretu makahota guturio thingu wa Jesu. Ngai arogocwo. Ni tondu mutungati uria watunyitithanirio hiki ndakahia ni tondu wa kunyitithania itharia. Ngai arotuiguira tha. Na ningiaga na hinya muno hindi iria kwariria andu ethi tondu ni ndoheirwo rugendo ni andu mari na bata na mari na tha na muoyo wakwa kinya ngikinya haha kinyite. Ngai arotuiguira tha. Ndiraiguire mundu ungi akiaria uhoro wa kuroterwo mathiko-ini ndiraigua ta ingitahika tondu ti mukurino na ndaroteirwo no arawaria na njira ya ungoma. Ngai arogocwo ati mwanake aikarire uguo ehau uguo mundu agiuka murebi akiuga ni kurotanirie ni Jehova Ngai ndirakuhe mutumia. Mundu ucio araria ati ata ngoma. Ngai arotuiguira tha. Hindi iria muiguaga twarotagirwo ri. Amen. Mwanake athiaga haria kigongona-ini kia Ngai akauga ni arirĩirie kugia na mucii. Ngai arogocwo. Atungati mena tha na muoyo wake makahoya Ngai makira Jehova Ngai maundu mothe. Mwathani mundu ni ethaga mbia na akona. Ona migunda Jehova Ngai mundu ni arimaga na akona. No mathiko maku maratwira mutumia mwega aheanagwo niwe Jehova Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Ihinda riri Jehova Ngai mũrũ wa ithe witũ auga ni arenda mutumia. Leo muhe mutumia uria Jehova Ngai aganĩrĩirwo nake. Ngai arogocwo. Aria ithe witũ ithuĩ tũtirĩ ndoro. Ithuĩ twĩ ihĩndĩ. Amen. Ngai arogocwo. No horo wa kuroterwo mutigage kuwaria o ũguo. Mundu aheirwo ihinda ria kwaga kuroterwo atigage kwaria horo ucio ndũngĩiria andũ ngoro. Ni uyu ngikorwo utari munyiri waria kinyiri andu maiguaga ta mangitahika. Tondu ni tuonaga ni gwĩtuoretwo kogora rurimi ukaria ta munyiri. Ni urona kana okorwo ndũĩ gĩthũngũ na nĩ warũgama mbere ya andũ gũkĩaria ona andũ mangĩgĩkua nĩ gĩthũngũ kĩu gĩaku. Tondu ndũrakĩmenya na ndũkĩoĩ na nĩ ũkĩingĩrĩire na nĩ ũkire gũkĩaria. Ngai arotũiguĩra tha. Hau nĩ ndoima tondu nĩ ũhoro ũcio ndaigua wĩ thĩinĩ wakwa na ndaigua kũwaria. Mwathani Ngai arotũiguĩra tha. Wĩra ũrĩa ndutaga Mwathani ahete nyendagia hoteri na ndugaga mandathi. Na nĩ wega ũguo. Nĩ wega kũrutaga wĩra ũcio tondu wĩra ũcio nĩguo ndutaga. Na hĩndĩ ĩrĩa ndugaga mandathi nĩ harĩ andũ mokaga hakwa ngenderia mũndũ indathi ngamũnengera. Arĩkia kũrĩa indathi akanjĩra nengera indathi rĩngĩ rĩhana ta rĩu. Nĩ tũratwarana. Na githĩ ndarĩire.
ihana rĩrĩkũ ũkũruta kũ wĩtueni ũkũruta kũ ndĩraharĩrĩria andũ arĩa mahũrĩire thimũ atĩ ũhoro ũrĩa ndaririe rĩ njĩtĩkĩra tu kũgeria kũũcokera nĩ ta indathire gũkĩnjĩra ngũnetarĩ nĩũrie ndingĩaga kwendia tondũ Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nĩ tũratwarana niĩ thiaga ho ngamwĩra exatĩrĩ nĩ ta rĩrĩkũ nĩ ta rĩrĩ ngamũigĩrĩra tondũ nĩanjĩtĩkirie ngũmũne o ta rĩrĩa nĩ kũrĩ arĩa ithe witũ mahũrĩire thimũ makanjĩra gĩthomo kĩrĩa ndarĩtie ndoka njarie o ta kĩo ngwaria photocopy yakĩo tondũ githĩ mũraika ũcio ndagĩthire kana mũraiga roho ũcio twarotagĩrwo naguo githĩ ũcio ndarotaga na agathiĩ ũtangĩagĩũkire ũroterwo mũtumia wa Hiramu ũngĩaroteirwo ũngĩ onakorwo ndĩahanire take no tiwe nĩ tũratwarana Mwathani arogocwo no nĩ ngũgĩthiĩ ngĩcokagĩra nĩgetha ngoro icio ciganĩre tondũ nĩ ndĩngeragia gwĩciria indathi rĩrĩa ngũneanĩte rĩ ũrĩa rĩkũhanaga nĩ mũroka rĩu nĩ mũroka nĩ tũratwarana ngareharehe nĩgetha ngagerekania narĩo ngarehe tarĩo onakorwo gũtirĩ tondũ rĩu nĩ ũgũkĩrĩte Mwathani arotũiguĩra tha na nĩ ndĩramenya harĩa haratũmaga andũ acio manjĩre njokere gĩthomo kĩu mũno rĩ nĩ tondũ nĩ ndamwĩrire andũ amwe nĩ metirwo kwa Ngai moke matuĩke aruti a wĩra no rĩrĩa mokire kwa Ngai rĩ handũ ha gũtuĩka aruti a wĩra mokire magĩtuĩka wĩra tori ũcio mũrigainie kana we nĩ wĩra rĩu hihi we wĩ wĩra handũ ha gũtuĩka mũruti wa wĩra mokire gũtuĩka wĩra kwa Ngai rĩu tũgakorwo we nĩwe tũraruta na nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mokĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ tondũ rĩu ngwĩrĩtwo ndũgame haha na rĩu tondũ nĩ ndĩho gwathĩka nĩgetha nani ndĩathĩkĩrwo njarie ngindĩrĩtie ũguo Mwathani Ngai arogocwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩkaga wĩra rĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai rĩ akoragwo agĩka maũndũ mothe no ateithĩrĩirio ũguo akorwo nĩ rũgendo ũrathiĩ we ndũrenda kũgaramĩka no tũcangire nĩgetha tũgũtware kĩũngano gwatua gũthiĩ gwatua kũhothwo we no ũndorire ngũne mbaũ nĩgetha ũtware ũguo we wĩ wĩra we ndwendaga kũrathimwo we wendaga gũkorwo kũu wĩ wĩra nĩwe tũraruta Mwathani Ngai arogocwo na andũ arĩa makoragwo mahana wĩra makoragwo marĩ aritũ mũno tondũ maũndũ mothe magĩka no mekirwo kana mũtio no mekirwo mũgoka rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte kĩnangobu mũkore magombe marĩa makoragwo me wĩra kũu tondũ magombe macio matiĩyũkĩragia makamagwo makĩoyagwo ũyatua kũnyua maĩ no kĩoirwo tondũ nĩ kĩmũgwa Mwathani Ngai arogocwo no arĩa mokire gũkũ kwa Ngai kĩrĩma-inĩ aya ti mĩgwa aya nĩ aruti a wĩra aruti kũrĩ andũ metĩkĩrĩte gũkorwo mekuo kwa Jesũ Ngai arogocwo na mũndũ ũramenya kĩrĩa gĩatũmiretwo na andũ acio mũndũ ũramenya kĩrĩa gĩatũmiretwo rĩ ndendaga kũmenya kana we nĩ ũgũthiaga kanitha no we nĩwe ũmenyaga mathaa make ma Ngai magũtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Ngai arotũiguĩra tha na nĩ wega mũno kũhũthĩria atungati aitũ wĩra arĩa ithe witũ tondũ mathĩna maya mothe matũkorete nĩ ũgũta andũ angĩ nĩ twaremirwo nĩ kũgĩa na kĩo no rwĩmbo tũinaga Mariamu magĩndari ũkagĩra ta iguayo na wewe ndũtũkie tũngĩa ũkagĩra Mwathani Ngai arogocwo no kaĩ tondũ Mariamu okagĩra ta hĩndĩ ĩyo mwana nĩwe wĩharagĩria gĩthiĩ thukuru niona mũkawa-inĩ athuri aingĩ nĩo heaga cai na nĩ menyaga mũndũ ndangĩkorwo anyuĩte cai mũciĩ no kĩanyue hoteri-inĩ no nĩ ũkĩrire ta Mariamu arĩa ithe witũ githĩ mũtiũkĩrire ta Mariamu tene no ngĩhingũra mũkawa thinacara kinya thaa 3
arabu athuri maumire kuria no nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ ti akũrinũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ayo akũrinũ aya nĩ mokagĩra na mokagĩra ta Mariamu hĩndĩ ĩyo nĩgetha matungate ciana ciao. Ngai arotũiguĩra tha. Jehova Ngai ithe witũ arogocwo. Nĩ wega kũmenya ithuĩ tũtirĩ wĩra na tũratũra cikaro-inĩ citũ nĩ tondũ wa kũhoya. Ngai arogocwo. Na rĩrĩa mwana wa ithe witũ ũkaga mahoya ona kĩrĩma-inĩ kũu mũrũ wa ithe witũ egũtwĩraga tũikare ndũkahota gũthiĩ ũgagĩthiĩ na njĩra ĩrĩkũ ũtekũhota kwĩhoera. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndaheanire ũhoro wa material cia kũhoya na tokorwo nĩcio ũrenda njokere na rĩu ndacokera-rĩ reke ngũrutĩre indathi copyright ya rĩu ndakũnete. Ngai arotũiguĩra tha. Nyina rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ, andũ nĩ makuaga mabuku. Rĩu cũcũ auga nĩ mũracenjirie iremba. Nginya ndamũiguĩra tha. Mbere ya ariũ akũratha aroka ũhoe Ngai rũcinĩ tene wĩinĩra Jehova ũcio wĩtagwo ndũraga. Ngai arogocwo. Ihoya rĩrĩ rĩa rũcinĩ arĩ na rĩa ithe witũ ti atumia aingĩ mahoyaga. Ona mũrakĩhoya nau mũthuri agũtigire toro mwana agũtigire toro no ti aya mũthimwĩre acio matanoka tondũ inyuĩ rĩu mũgũthimũĩ ithe tiguo atĩ rũcinĩ nĩ tũrabatarania ihoya rĩa ithe witũ. Rũcinĩ gwake nĩ tũrabatarania kĩ? Ihoya rĩa arĩ a ithe witũ tondũ rĩu we wambĩrĩra gũkĩra-rĩ ĩndiũĩ kana nĩ ũĩ ona ũtũũro waku wa andũ aku na bamĩrĩ yaku nĩwe ũngĩũhingũra na ihoya. Mwathani arogocwo. To cai ithe we tiwe ũrĩhoera cai ta makahĩndĩ ũrahoera cai nĩguo ũraumagaria mũthuri gwathiĩ wĩra na njĩra ya ihoya. Ngai arotũiguĩra tha. Mũtumia arĩa ithe witũ inyuĩ thĩ tera ũcio mũrigainie nake akinyũkie waya tondũ aremagwo nĩ kũhoya nĩ kũnegena. Na atumia tondũ matihotaga kũhũra athuri ihĩ mamakinyagĩra waya. Nĩ mwagũkinya waya nĩ kuuga atĩa? Agathiĩ wĩra ũnegenete rĩu athiĩ akaga wĩra. No inyuĩ mũtimenyaga nĩ mũiguagwo nĩ Ngai. Ngai arotũiguĩra tha. Ndĩ mwana mũnini hĩndĩ ĩmwe nĩ ndagĩire na thĩna mũno ngĩthiĩ gũtwara iria na ndiarĩ iratũ. Ndakinya ndaraca-inĩ ngĩra mami ngĩra Ngai ririkana Mwathani baba araheirwo mũcara ira na ndanangũrĩra kĩratũ na rĩkorwo no ũnjigue Ngai ng'ombe ĩyo ĩkue. Ĩndĩ ũĩ ngĩinũka ndakorire atĩrĩire waru yakua. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ mahoya morimũ. Nĩ mũiguire nyina Anyaga nĩ ahoire. Niĩ itũ ngiuma gũtwara iria na kĩratũ wĩra wa ma kĩarĩ gĩa ciringi 30. Okorwo nĩ ndonetio ũhoro wa kũheana ũtheri ũcio na kũhoya-rĩ ta maka ng'ombe ĩyo itũ ndĩngĩakuire tondũ kĩratũ kĩarĩ gĩa ciringi 30. No harĩa ithe witũ maroiga atĩrĩrĩ we agĩthiĩ ndekũmenyaga gũtirĩ cukari. Ndoka kũmwĩra haha athuri ti araika. Magĩkorwo nĩ maramenya ndiro wĩyarie. Korwo nĩ ndamenyire kwĩyaria baba ngũrĩra kĩratũ no ingĩagũrĩirwo na ng'ombe ĩke atĩa? Umĩra wega uga thĩna ũrĩa wĩnaguo he mũthuri ũcio waku nĩgetha ũmũkinyũkĩrie waya nĩgetha harĩa athiĩ wĩra-rĩ agatiga kũhinyĩrĩrio. Amen. Nĩ waigua rĩu nĩ rĩaku rĩa rũcinĩ ta reke ngũririkanie rĩngĩ. Mũthenya thaa ithatũ ririkana ũhoe Ngai mũcokererie ngatho mĩaraho ũcio wĩtagwo ndũraga. Ngai arogocwo. Atumia aingĩ mongĩraga thaa ithatũ itarĩ ho tondũ nĩ mũrie niĩ ndĩ mwendia wa mũkawa na mwendia wa mũkawa nĩ mũndũ wĩ mwĩhoko. Thiaga kũruga mandathi njeterere andũ maroka onakorwo tũtirarĩ kĩrĩko nao hwaĩ. No ihoya rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ rĩrabatarania mũno makĩria tondũ rĩrĩ nĩrĩo rĩrathagathaga mũthuri waku wĩra kũrĩa athire. Nĩrĩo rĩramwaratĩra wĩra nĩgetha akorwo mũndũ ũcio wake nĩ agwĩciragia kũmũhinyĩrĩria. Rĩu ũkamũtũmĩra ihoya rĩrĩ ũkaregeria roho ũcio agakora gwĩ kwega agatiga kũmũhinyĩrĩria. No kĩra Jehova Ngai we
mwathani muthuri wakwa kũu athire rĩu arĩhwo mũcara. Amen. Nĩ tũratwarana. Ngai arotũiguĩra tha. Ndauga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndaheanire material cia ihoya. Rĩu no mathaa ndĩraheana magwĩka atĩa? Na nĩ inyuĩ mũtũmire ndute indathirĩre tondũ ingĩrutire rĩngĩ. Ndingĩciarwo nĩ maitũ ta ũyũ wĩ haha njoke njikarie o ũguo. Na niĩ ndakorire baba na mami mena kĩremba. Nĩ tũratwarana. Niĩ tiga ũguo mugaga atĩ mũndũ aturirie maru akĩrekerwo marĩ ehĩtie. Niĩ nĩ ihinda rĩakinyanĩire ngĩmenya mũndũ akinya ho nĩ emenyaga agekũrana rĩu akanjia gũtiga kwĩhia ndiehĩtie. Ũguo nĩ ndakũranĩte. Mwathani arogocwo. Na rĩu ningĩ Ngai nĩ andeithĩtie gũcera ndĩ mũirĩtu na atumia arĩa marĩ mbere yakwa. Ũguo ngamenya nĩ kũrĩ ihoya rĩhoyagwo rĩa mũndũ kwara ati mũtũrĩre wake wa na mbere. Ngai arogocwo. No nĩ thutha wa kũhoera ng'ombe itũ gũkua. Na nĩ mũĩ yakua ndionire iratũ. Ciakiumaga kũ? Iria nĩ rĩaga. Na nĩ ndatiga gũtwara iria. Nĩ twathi na mbere na kũnyota. Na iratũ gũtirĩ. Na ng'ombe gũti. No mwana nĩ akĩmakaga. No nĩ wega we mwarĩ wa ithe witũ mwĩthĩ. Ũririkana ihoya rĩothe Jehova Ngai ithe witũ nĩ aiguaga. Na tondũ ũrahoya ũkahoya na itherũ. Ta rĩu ũraigua twarĩ narĩo no tũtiamenyaga Ngai nĩ araigua. Ũgatonyia maũndũ maya itherũ. Itherũ rĩrĩ rĩkaingĩra nyũmba. Rĩu ũkaingĩria itherũ nyũmba na ũkaingĩria ithako. Ũkariganĩrwo rĩu nĩ watuĩkire wene. Ũgaikara o ta ũrĩa waikaraga wĩ wa andũ aingĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Ũrĩgũthwo rũhĩ na we ndũrĩgũthana. Haiya wĩmenyerere. Mwathani arotũiguĩra tha. Thaa kenda riũa rĩainama. Ganĩrwo nĩ kũhoya Ngai wĩnama. Ũcio wĩtagwo ndũraga. Ũrahoya Ngai wĩnama nĩkĩ? Tondũ ũngĩona thaa kenda ikinyire rĩrĩa aracoka mũciĩ rĩ. Ithe ndonire ha kwĩnyitĩrĩra. Katarĩ kĩo ũrerwo hoye rĩrĩ wĩnama. Wĩnakĩ? Atumia arĩa magire gĩkindĩrio no ndĩramwĩra maũndũ maingĩ ndĩramwĩra ti manyu. Nĩ maremagwo nĩ kũrĩhoya tondũ makoragwo kwene. Tondũ andũ angĩ nĩ maremirwo nĩ gũkindĩria kwao. Mwathani arotũiguĩra tha. Na nĩ ndagũkania mũthenya wa ũmũthĩ. Gwaku na kũngĩgakorwo gũtirĩ cai. Ndũkanathiĩ kwene ũnyue cai. Tondũ ndũkahota gũkuĩra ciana ciaku mũrigo. Mwathani arogocwo. Ũngĩgathiĩ ũkorwo gwaku gũtirĩ na irio. Ndũkanathiĩ kwene ũrĩa irio. Tondũ ndũkahota gũkuĩra famĩlĩ yaku mũrigo. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũkua mũrigo wa gĩikaro gĩaku. Na tiga wendaga ũtinde ũgĩcokererwo rĩ. Rĩrĩa ũrarĩ mũnini mamu wanyu atarĩ kuo rĩ. Ona we ngwĩhoka nĩ ũramenya ũrĩa kũrakoragwo kũhana. Kũrakoragwo nyũmba nene ĩtarĩ na mĩbango. Noguo nawe ũtarĩ gwaku gũkoragwo kũhana. Geria mũno gũtĩki ihinda rĩrĩ rĩa ihoya rĩrĩ rĩa thaa kenda. Ũkamĩcua nĩ wakorwo gwaku. Na rĩu wakorwo gwaku rĩ. Ũgakorwo wĩna ihoya rĩa gwĩtĩkia. Atĩ rĩu nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ wĩkire atĩa? Wonekire. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ kĩbungo gĩkĩ kĩoiga atĩrĩrĩ. Thaa kenda riũa rĩainama. Ndũkae kũriganĩrwo. Nĩ kũhoya Ngai wĩnama. Ũcio wĩtagwo ndũraga. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩrĩa rĩothe ndĩkoragwo na inyuĩ. Ndĩmũhũragĩrĩria ũhoro ũyũ wa mahoya. Tondũ mũtumia atũraga gwake nĩ tondũ wa kũhoya. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgũtũria. Tondũ rĩu we ũngĩaria ũtahoete. Ndũngĩaria ciugo ciegekanĩrĩire na ũrĩa Ngai endaga. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ũrabatara kũringĩrĩrio mũno kwĩrutĩra igongona. Nĩgetha rĩrĩa mwĩna atumia arĩa angĩ tondũ nĩ ũkwĩrutĩra igongona. We ndũngĩaria ciugo itarĩ thuranĩre. Ona ndũngĩhanda mbeũ o ũguo atĩ tondũ nĩ ũramĩhanda. Ona ciugo iria twĩraga thuri ti gũkorwo ikoragwo ciĩ njũru. Nĩwe ũkoragwo ũterutĩire igongona. Nĩwona? Rĩu ũgaciaria na njĩra wĩ caitani-inĩ. We ti ũcai ũkoria atĩrĩrĩ, we ndũrĩ na moko.
tondu ni uma nayo no riu iyo ni thiete hinda ria tuthomete githomo giki gia kirima-ini twarwo ni kuingira kirima-ini na ti kuma ni guikara ku Mwathani Ngai arogocwo yo ari athwa ucokie ngatho hari Ngai ni guguikaria mathaa 12 ucio witagwo nduraga Mwathani Ngai arogocwo ihoya riri ndi ria gucokia ngatho na Mwathani agiathana tucokie ngatho ri augaga gucokio ngatho kana nducokagia ngatho ni tondu wa kuona ucokagia ngatho niki tondu ni wona na Mwathani ni aguikaritie akorwo mwari wa ithe witu ihoya riri ukirihoya ukoragwo kwene ukoragwo hiteiria muthuri na ukahitiria ciana na ukahitiria Ngai na ni ndagukania Mwathani arogocwo utuku we utanakoma turia maru uthaithe Ngai akugitire wakoma ucio witagwo nduraga Mwathani Ngai arogocwo na tondu nduramirwo ni gukinyukia waya ri ni maremwo ni kuhoya ihoya ririku na riu ni turenda kuma muthenya wa umuthi uhote wanjiririe kuhota na wire Ngai ngoro yaku ni ukwanjia kuhota Mwathani Ngai arogocwo tondu ihoya riri ri utuku rina bata muno Mwathani arogocwo tondu ihoya riri ria kuhariririo githie toro ni ribataraga kwĩigua kumete kihuruko-ini na korwo system icio ciothe ndathoma ndukite ri ni ukuhota kwiruta igongona-ini riri ni ukuhota kuriruta Mwathani arogocwo kibugo kiu kingi kirauga atiriri utuku we utanakoma aturia maru uthaithe Ngai akugitire wakoma ucio witagwo nduraga Mwathani Ngai arogocwo ihoya riri ni rimenyekaga ungihoya wi toro ndungirikia ihoya na murutani wa kiugo kia Ngai atwiraga ungihoya wihumbirite Mwathani aiguaga ari kurarama urararama uguo hatire ciugo Ngai angitaraniria ureka atia uraria uguo ni urabatarania wiigue ukire kwahoteka uturie Mwathani arogocwo na tondu ndwiiguite wi ciugo ngiuga turahoire hindi imwe na mutumia umwe riria twakomagira nyeki ngimwira murutani witu ni atugiritie kuhoyaga twihumbirite akinjira atie na thina ni nguhoya nie ni hotaga no twahoyaga akauga Mwathani Ngai ndaguthaitha ngamuinagia ngamwira ukira Ngai ni aramenya uria ngunogete keriu hoye wega Mwathani Ngai njiguira tha tondu araitha witu haha ni arabatarania wiigua umete kihuruko-ini Mwathani arogocwo nigetha roho moru uria ukaga gucera riu ukorwo ukihurana naguo na ukivicana naguo uso kwa uso Mwathani Ngai arogocwo hindi wandu othe makomete nawe korwo wiiguite tondu kuma guku kirima-ini ni turauma na hinya extra Ngai arogocwo na riu ithu ni turikoragwo twiiguite ni tondu wa athuri aitu ithu ni turikoragwo twiiguite ni tondu wa ciana citu ithu ni turikoragwo twiiguite ni tondu wa micii itu Mwathani Ngai arogocwo ta korwo mwathi taoni kataoni karia nie gakoragwo ge kanini muno na rekei ndimwire aria ithe witu njugaga Sodomu na Gomora ni kuonerwo hingaga wira thaa 4 na ni nyonaga nie no kionjo njikaga atia uguo we unengeretwo muthuri ni Ngai na gakorwo ho na gakorwo muoyo uikare ta bata iho yaramaga uguo ni mumionaga yaramaga uguo ikaihura bururi gitira gwaku na ndakwira waga kugitira ni ukugitirirwo tondu ni ndirona ta atumia maria ingi gukira athuri na riu thina uria wiho munene ni tondu mararehana na muiritu uyu muiritu agaikara hau
mwanake to ndarenda kuhuthio akanjira mwikirire kirie kwenda akanjira njikirira iria na unguhurire matumbi meri na ungaragire kamukimo igirira matumbi macio meri hau iguru mwanake akauga ni ekuhunite we ndarenda kuria rimwe ni ndendire guthima umwe kana ni akoragwe muhunu ngimwira tondu ni unguragira umuthi na ni ndirakugurira to irio ngimwikirira aturingire one touch mundu uma muhunu ndamwira areithe witu mutige kuringa micii itheru Jehova Ngai witu aromuteithia uria uhetwo muthuri ni Jehova Ngai uria utatwarite muthuri wake mugunda amurore ta thahabu theru mwathani arogocwo riria nyonaga maundu macio mekagwo guo meciria makwa ni manjiraga ona Hiramu angiaga kindu ni no ndimuheage irio tondu riri tariu angiuka hau hakwa hoteli ni aikare uguo onage kundeithia wira ri ngumaga riu na ngamwira ni urariha nduya gutire mundu ndakwira makariha ihenya ona ngiaga aikare hau ni security ya bata muno na niwe ni ndimionaga niona nginyitaga mundurume uguo ngamuikia nja tagarurania muthako ucio ko ndariho ndekuma nanie Mwathani arogocwo ona utuko gatagati wehinyiririe mahoya-ini romia igongona mbere ya Ngai ucio witagwo nduraga Mwathani Ngai arogocwo ihoya ria thakenda ria ithe witu ni ria kwihinyiriria wehinyiriria ki mahoya-ini ihoya ria thakenda ni ria gwika atia ni ria kwihinyiriria Mwathani Ngai arogocwo riri ni riramenyeka ni riria onogete muno na hangi ndimwira muriaika Mwathani Ngai arogocwo uguo ihoya ri ni rirabatara andu meiguite na kumenya ni ithaa ria ihoya na ria gukorwo weiguite ni tondu wa Ngai Ngai arogocwo Ngai ithe witu arotuiguira tha arotuhaririria wega ihoya riri tondu muini wa rwimbo twira ni ria kwihinyiriria ukorwo wi mahoya-ini uguo urabatarania ukorwo wehinyiririe ku mahoya-ini na mutikauge reri-ini Mwathani Ngai arogocwo kibugo kiu kingi kirauga atiriri andu ona kiumbe giothe kiri thi gietereire gikue kibuthe no Jehova Ngai ndagathwo ni gikuo ucio witagwo nduraga Mwathani Ngai arogocwo Mwathani ndagathwo ni gikuo ucio witagwo nduraga Mwathani arogocwo aria ithe witu ni turirei mahoya-ini ithuĩ nĩ tũikarai twĩiguĩte nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai Ngai arotuiguĩra tha na twĩtĩkire kwarahũka nĩ tondũ wa Jesu Ngai arogocwo na hoihoya rĩrĩ kwa niaba ya andũ arĩa ethĩ okorwo kwahoteka atungati matũigue ona akorwo ndiranĩrĩra Ngai arogocwo athuri acio magerie kũharĩrĩrio gĩthomo nigetha uhoro uyu ndirahe atumia maheana kiaya nigetha matige kuruganira matumbi maria hutu Mwathani Ngai arogocwo tondu bururi witu ni ukoretwo wi hatikaini ni tondu wa anake na kinya anake aya etekia na kinya ni kaigathi na ndire na mimero minene ni gwenyanagirira Saitani ndarendaga njuke githomo-ini giki tondu nie ndirarwarite ira nayo no ni ndiraugire o uria kurithia o uria kurikara nie nigukorwo ndi guku Mwathani Ngai arogocwo tondu nie ndingikiuga andu matige gutuika wira na ni gucoka gutuika nie ni wira Mwathani Ngai arogocwo na riu ngwioka ni muona riu tutire na migwa ira tiguo riu ndirenda kumwira kumutuma o mucii ringi muthie mukanĩrie andũ arĩa mokaga gĩthomo na roho
nĩ mũmoĩ nĩwona sehemu ĩrĩa ĩrĩ nĩ andũ arĩa mokire na roho tondũ roho wao ndũkĩrĩ na handũ ũikarĩire ndarama iratũmogia gũkũ na matirahũra magũkũ na roho inyuĩ ndĩrarĩ o hamwe ona ndĩreiguĩte o hamwe na inyuĩ tũrathiĩte niĩ ona ndĩrarĩ kũu na roho Mwathani arogocwo na twareherwo nyama na baketi tondũ roho ũcio nĩ ũregire kũrĩa wathiĩ kwanyu kanitha-inĩ ũmene Janet Wahiramu nĩ arakananirie kuga nĩ aneanĩrwo roho tondũ roho ũcio waku ndũnarĩha ngari no wĩkũ roho ũcio ndũnarĩa Ngai witũ no ũrĩa andũ a gũkũ he hĩndĩ ĩngĩ handũ hangĩ twarĩ na Wanyaga tũgĩtũmĩrwo roho Mwathani arogocwo twarĩire ngwacĩ na tũgĩkua njĩthĩ tondũ roho ũyũ twageria kũũne ndwakuire ndiũĩ kana wanathiĩ na roho nĩ ndagũkania gũthiaga gĩthomo na kĩ na roho ũkaga na mwĩrĩ na wenda kũmenya andũ acio makoragwo gũkũ na roho matirĩ horĩ ũkamera macokere gĩthomo kĩrĩa ndĩrathomire Mwathani arogocwo tondũ tũtuĩkĩte akũrinwo mena waranĩrie tũkehithania kũu atĩ maandĩko nĩ mandĩkĩkĩte nyama-inĩ na wamwĩra athome Ahibirania 2 akarigwo ndanakua maandĩko tondũ nĩ mandĩkĩkĩte ha ũgakĩmwĩra tondũ maku nĩ mandĩkĩkĩte rĩ ũkĩra ũthomere Thaburi 1 ithe ndarĩ na maandĩko nyama-inĩ na nĩkĩo atanakua kĩrĩkanĩro tondũ nĩ mandĩkĩkĩte maũndũ mangĩ tũreka nĩ makũnogia andũ na makĩria nĩ niĩ mambaga kũnogia tondũ na kaba roho ũcio ũngĩũkaga okorwo tuma atandatũ rĩ na ngũtũmĩtwo nĩ andũ atatũ na roho rĩ roho ũcio ũkarĩha ngari nĩwona tũtingĩũkire na ngari cia bara tondũ gwitũ nĩ tũngĩihũrire ngari no rĩu roho ũrĩa rĩ ndũnoka nĩ mũratwarana na niĩ na tondũ mũrakenera gũkũ kwanyu niĩ njurĩirwo ngarora hamwe ona ndirĩ ndĩrahehũka gwitũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tugire ũguo atĩ nĩ tũharĩrĩka mbura yaitĩka niĩ na ndimũ rĩrĩa ũrĩa yurire tweta mwanake wakwa uma na nduthi ĩna iburi niĩ ndekĩra kinya kĩgoti gĩgũitaga maĩ ũguo harĩa tũkinyĩrio gũkuo nĩ nduthi tondũ kuma waitũ kuma harĩa tũrĩkuorwo nĩ nduthi nĩ 100 na nĩ nguonaga rĩu ningĩ twahingĩrĩrio nĩ mbura rĩ mbura ti kĩgwatio Mwathani arogocwo na ndĩmwĩraga niĩ rĩrĩa rĩothe ndũraga niĩ kwĩ maũndũ itonaga rĩ kĩgwatio kwaga gũka kwa Ngai Mwathani arogocwo nĩ wona ta rĩu niĩ mbia niĩ mbia ndiugaga rĩ kĩgwatio na mũthuri nĩ ndakĩmuonire na ihoya ndagiragia gũthiĩ nĩ wona hau nĩ ndahĩtũkire tondũ rĩu ona angĩkorwo atarĩ mbia nĩ ngũmwĩra nĩ ngũmũrĩhĩra rĩu ndangĩkata mũkaritei na ndũmenya kana niĩ ndĩmũrĩhĩire kana ngamũthaitha akarĩha wakwa na wake hau githĩ ndona hau nĩ hega rĩu ningĩ ingĩkorwo njagĩte mbia na ndũgathiĩ gwĩka ta niĩ ndũkehĩngĩce nĩ ũranyita niĩ thiaga kwene o ũrĩa ũrĩũka nengera 1,000 ũrenda yake anjũria ũguo githĩ ndiamenye nayo ngamwĩra ndĩna bata nayo akangombera niĩ ngathiĩra Ngai akanjĩra ngamũria ũramĩnda ihinda rĩigana atĩa thutha wa wiki ĩmwe yathira itacionete rĩ ngetio ũngĩ ngane ũyũ akahe thikũ ithatũ ciathira itonete rĩ ngetio ũngĩ ngane ũyũ tondũ rĩtwa rĩ bata kwĩ mbia na twĩrirwo mũndũ athondeke itũũra rĩake gacagaca-inĩ ĩno ngĩra Ngai niĩ mbia ici irangia Mwathani itiarĩ cia ngumba tona itiarĩ cia ngurubu na ti ciana ciakwa ciarĩire Mwathani arogocwo ngona handũ nguona mbia Mwathani Ngai arotũiguĩra tha na gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera agĩkũrĩhĩra thirĩ ona he mũthuri ndagũrĩire tũcũgũ na atindaga akĩra andũ o moka mũtumia ũyũ angũrĩire njũgũ ciringi 300 akĩhinyĩrĩria no ndiaragia tondũ nĩ twarĩtie ndamũgũrĩire ciringi 350 ciarĩ nyũmũ ndamũrĩho hĩndĩ ndamũrĩha rĩ ngĩona customer
ngĩmĩenderia 900. Mbeca icio nĩ cimũturaga mũno tondũ ndagĩte kwĩra andũ 10. No akamera atĩrĩrĩ ti kwĩyaire tondũ nĩ twarĩtie. No mbia ciakwa ndiarĩire nyingĩ mũno ona ngĩũragia atĩrĩrĩ narĩ gũkĩnyaba wĩgute. Tarekei ndĩmwĩre andũ arĩa tũkĩte gĩthomo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ Jehova Ngai arĩ mũrutĩre wake wa wĩra. Na warigwo nĩ hitho ĩno we ũgũtũũra ũhũtie na ndũkona gĩthima. Mwathani arogocwo. Tondũ we ndũngĩtĩkĩra kũgaramika gwaku kũrĩo tondũ we wokire gũteithio. We ndũngĩhota gũteithania. Ũrakiuga no ũhote na ndũngĩtĩkĩra tondũ mbia cia atumia nĩ ciao, cia athuri nĩ ciake, cia athuri nĩcio ciao. Nĩwona? Na nĩwe mũtumia angĩgũra cukari ũthiraga akiugaga nĩwe ũraũgũrĩte. Kĩbungo kĩa namba 9 kĩroiga atĩrĩrĩ arĩa othe njamba mahota gĩkuũ makinye mbere ya Ngai magatũũra muoyo ta Ngai ũcio wĩtagwo ndũũraga. Mwathani Ngai arogocwo. Atĩ arĩa othe njamba mahota gĩkuũ acio njamba nĩa? Nĩ aya ti inyuĩ, nĩ aya marokĩra tene mũndũ akaharĩria bamĩrĩ yake akamĩgagũra akagithia mũndũ wa mũkawa mbia. Na wĩra wa mawaga kũgagũrana ndũirie ndiaga kwendia. Ndũirie ndiaga kwendia. Warĩmwo nĩ gũikara ta mbata ĩyo ndakwĩra niĩ ũkĩre hakwa no ngũmwenderia. Na ũmenye ũkarĩaga mandathi merĩ na akanyua cai ciringi 100 rĩgathira. Na njĩkaga mathabu ngona korwo mũtumia uma na ũgĩ-rĩ okorwo nĩ ũkĩrire 100 rĩrĩ nĩ rĩkũiganĩte kwĩgagũrwo gwake. Mwathani arogocwo. No thĩinĩ wa Tito nĩ ĩratwĩra nĩ kũrĩ na igota ngũrũku. Mũndũ ndararuta kũruta wĩra no nĩ arenda kũrĩa. Nĩwona? Ruta waku na wahotanĩria-rĩ ruta wothe. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka Ngai atakũhotithĩtie. Nĩguo? Mwathani arogocwo. Athuri arĩa makoragwo na atumia arĩa makoragwo na athuri arwaru-rĩ mũthuri ũcio nĩ ndateagwo. Githĩ ndarĩaga na akanyua? Githĩ ndarĩaga na akanyua? Na nĩwe nĩkĩ kĩragirio he gwaku atĩ tondũ na hinya wa mwĩrĩ nduonie meciria-inĩ ndarĩ sawa. No tondũ nĩ ararangĩra mũciĩ-rĩ arĩe na anyue ũmũtũrie ũrathimĩrwo ciana. Mwathani arogocwo. Athuri ona korwo maga kũruta wĩra Mwathani augĩte nĩo maratũrathimĩra. Ngai arotũiguĩra tha. Rĩmwe kĩmwana gĩakwa gĩũkaga gĩtarĩ na kĩndũ gĩkanjũria ũrĩa gĩgwĩka. Ngakĩra rĩu-rĩ rĩu we no ũmenyire ũrĩa gwĩka. Rĩu ngamũnengera 100 na haha thĩ agathiũrũrũka ũguo akanengera Hiramu. Rathimwo mwanake no kinyĩre bara gatagatĩ na rĩu ũthiĩ ũreme gũkumia. Mwanake ũcio thikũ 3 akanjĩra mami nĩ ndĩronire wĩra. Mwathani arogocwo. Arĩ ithe witũ rekei tũgĩe na ũgĩ wa Ngai nĩgetha tũtige kũrumithia ciana citũ, nĩgetha ciana citũ ituĩke kĩrathimo kũrĩ maithe mao. Mwathani arogocwo. Tondũ ona watũũra gũtirĩ kamũraini ũkauga ũgathoma thĩinĩ wa maandĩko ũkore atĩ nĩwe ũrarathimana. Ũrĩ ũragana ciana igacoka igakwĩra nyonia baba wa biũ. Tondũ mwana ũcio nĩ arenda kĩrathimo. Wiki ta 2 ciũkĩte-rĩ he mũirĩtu ũrokĩte na nyina nĩ ahikire kũngĩ aroiga we arenda we nĩoĩ ithe. Ithe ũrĩa githĩ ndahikanirie. Ithe arutaga wĩra secondary nĩkuo aragĩrirwo. Aragũrĩrwo indo na gĩkotoni na arerwo niĩ indo ciakwa nĩwe ũkamũkĩra. Atumia nĩ tũtigai kwĩritũhĩria wĩra. Ũrere mwana ũmũtware kinya university acoke amenye atĩrĩrĩ hau rĩu ndakinya-rĩ we baba wakwa ngenda ikare atĩ. Akohĩga na agataũka akauga we nĩ arĩ na baba. Agathiĩ akamwetha. Rĩu nĩũĩ we no gũtuĩra. Igakamĩrwo kwa neighbor. Ngai arotũiguĩra tha. Na hinda rĩtathiĩte mũno-rĩ nĩ kũrĩ na mũtumia ũmwe ũrarathimire ngoro yakwa mũno.
na mutumia ucio ti wa nanja ni mutumia wa my brother wiriga gukua. Mutumia ucio riria riothe araturire na ciana ciake ri, my brother agikua ri, aratigire mutumia ucio ciana umwe 14. Tiga kuga huiwi siho. Na ndakwira tirugana ni mutumia wa my brother. Na hindi ria arakuire mwanake wake uria mukuru ri, arahikania riu aracoka aratwira ta family ni ekwenda guthie kwamba kugura nyina tondu ndangiamba kugura mutumia wake. Riria turathire ku turakoria my brother arutirio 500. Na ngwioka ni mari atumire baba akoige niwe wina muiretu. No mutumia tondu ni atikirire gukindiria kwa muthuri wake ona atari mugure ri, mwanake wake arerwarie arerire thuri aria marariho atiriri, na ni ndamura tingerekana tondu ndirakiriho. Arerire thuri aria marariho atiriri, ni undu uria ngwendaga ni atiriri, ithuĩ mbari ya Kamau tutikaiguirwo tha tondu Kamau ni ari na ciana na ciana ciake ni atigire acirathima. Mwathani Ngai arogocwo. Maraigirirwo bahasha hau na tondu ndiri undu wingiretirwo aramba kuigwo. Atumia angi mundu augaga atari mugure we ni athie, okoro muiritu ucio gwitwo hana ni arathire ri, riu ni angiragurwo. Ni uramenya na iritu aigana? Ena iritu 8 ekuria ta China. Mwanake ucio wake Jehova Ngai witu ni amurathimite, na andu agwitu mena uira ucio. Ena mugunda akuota, nena pro box, na ni aigite nduka, na riu ni aronire mugunda nuthu niguo aranjithie kuriha. Ngai arogocwo. Na gutiri undu ona mwe muhuro wa riuwa uhana kirathimo. Athuri aria murona ta mahinjite, ni kuri na kundora kungi makoragwo manorete gutonekaga na maitho maya. Mwathani Ngai arogocwo. Mwanake ucio indo iria turatwarite ri irari buti, tutinakua na ciondo tondu kurari gacukari ga kilo 50 na kurari kamutungi ga kilo 10 na mutu bado wa ngano bado na wa ngima bado na mucere wa kilo 25. Gweterera gukiriria ni kurehage gutoria. Mwathani Ngai arogocwo. Na riu nindiramenya tukuma guko kirima-ini mundu ahoete gukindirika gwake. Mwathani Ngai arogocwo. Gutire mundu utagiaga na thina wa uturo, gutire mundu utagiaga na ki na thina wa uturo. Na tiga ni atumia aya nini marairio ngoro ni nikio njukiraga nie ndimature tondu mationaga mundu wa kumatura. So wa John ukiraga akira atumia ya kurume atumia yethi na matirahota kwendeka. No nie nyendaga atumia yethi ri mambiriria rio tondu kiuke Ngai kiratwira njokererai, na nie ni ngwika atia? Ni ngumucokerera. Mwathani Ngai ithe witu arotuiguira tha. Ngai ithe witu arotuteithia tondu ciana icio ni ciri na ihinda iritu ria kwirigwo ria gwika atia, na matiramenya uria mundu ambaga mucii nigetha athie na mbere. Na riu akarituhirwo ni uturo muno tondu arona ahika ri riu ni hindi ndwikitie kumenya atiriri mutumia ucio wa kuhika ti kumenwo akoragwo amenetwo tondu aciragia nowe urabatara kwendwo. No kwina angi mahikite oku mugukiendwo atia? Taru nie ndineri na ninjetereire ta amaigana ona ndigutinda ngikwa tondu ndakwira acio angi wathemeka akwa wahota guthemeka muno. No rimwe ndari na gathina ri mami witu eguku niguo ndiuka ni muyo guo eguku ona hindi we ngiari guku nyaciara ni nyina wa Hiramu ona Hiramu eguku. Mwathani Ngai arogocwo. Hindi imwe ndagire na gathina ngikora mami tarugama amba guka hathi kumuhira uria ngwendaga kumwira. Mwathani Ngai arogocwo. Riria ndarituhirwo ni uturo ndamwira uria ndituhirwo njirire atiriri uguo noguo baba wa Hiramu ahanaga. Ngai arogocwo.
Muiretu wa mwanake wakwa riria arangorire ndiramwirire atiriri uguo noguo ithe wa mwanake ucio ahana tondu ndekire mathabu ngiona ngikorwo mami ni ahotete guikara na baba uguo ri ithe na nditinyanjiria gwiciria uria guikara na wakwa Mwathani arogocwo riu nake wakwa ndiramwirire onake abange uria guikara na wake Mwathani arotuiguira tha na atumia nini ndamwira hitho no gukira tene Ngai arotuiguira tha nigetha maundu maria magukonie ri ukamba gutungata igongona ririku riu nigetha weherio guta na ndugacoke gwitwa kiguta gikoroku Mwathani arotuiguira tha na guku gwitu andu magutarite ukonaga mundu ni aregire kurima na ni kwina migunda no ndarenda gwika atia takwa meta au ni ndiramerie ndingionaga waru cia kumarehera ndikinyetio rimu hau Rau gutweka ithuĩ na Hiramu nĩ ithuĩ tũragũrĩrwo ng'ombe tũrĩithagie nĩ ũrona nao methambage me taũni nĩ ona ni mami ndiamũtwarĩire mwana na ndiamũtwarĩire ng'ombe mũndũ nĩ ebange anyende kana aikare Mwathani arotũiguĩra tha tondũ rĩu arenda niĩ ngĩũka ngoka na waru gũkũ Nairobi kuo gũtikoragwo mũtu nowe agĩũka gwakwa goka arũngie Ngai arotũiguĩra tha nĩ ona heo mwana ndigũthi kũhiũhia ako nĩ arenda kũhiũhĩrio rĩoke gwakwa nĩ athĩ arata ama arata mangĩmũteithia Mwathani arotũiguĩra tha tondũ rĩu ndathi kũu thikũ igĩrĩ ithatũ nĩ ndacina mbica ya gĩthomo Mwathani arogocwo nĩ ona ndirĩ ndahiũhĩrio nĩ mami tiga mũthenya ũmwe hĩndĩ okire akĩhiũhia thikũ ithatũ agĩcoka akĩnjĩra baba eika akĩinũka niĩ ndĩmeraga nĩ ona thikũ ĩmwe ndingĩoneka tondũ niĩ ndĩ busy mawĩra-inĩ makwa na niĩ ndigakũhũrĩra thimũ ũhe kĩndũ amba ũhote mũthuri gwĩ na mũciĩ waku twĩ hamwe na Ngai akĩndeithia mũno harĩa twakĩte na Hiramu atangĩkĩenda kĩhĩ kĩmwe gĩake ho he handũ hangĩ tũgũrĩte tũmatũmaga gwitũ mokage ta igoti nene Ngai arogocwo nĩ ndĩrenda mũthomi wa maandĩko athomere ibuku rĩ thĩinĩ wa Tito ũthome Tito 2 wambĩrĩrie 2 na ndũgathome 6 nĩ tũratwarana nĩgetha tũkinyũkithanie Ngai arotũiguĩra tha tondũ atumia aya ethĩ ona mwenda kũmenda nĩ mararema kwendeka tondũ marenda atĩ kũmenda kũrĩa ũramenda nĩ ũmũikarĩre na mwana ciaku waikarirwo nacio nũ mũndũ nĩ akue mũtharaba wake Ngai arogocwo na tũtige gũkuithia aciari mũrigo mũritũ tondũ marahũra thimũ mami ndũnjethere kĩrori na hau niĩ rĩu ndĩmũrute magego ũkarara ũkĩhahũka rũcinĩ thaa 2 ũkamũhũrĩra thimũ rĩu ũrendaga kĩrori kĩigana atĩa ehe nĩ tũraiguanire tigana nakĩo Mwathani Ngai arogocwo gũkagĩa na thĩna nĩ ona ndĩraugire thimũ yakwa ndĩkanahũrwo thaa 11 yakinya ĩhũragwo kuma thaa 1 kinya 11 tondũ atangĩkũhũrĩra thimũ akũgeithie ũngĩigua akĩhũra thimũ nĩ hĩndĩ ya mathĩna kagwaku arĩ borithi na ti mwana ũmwe ũkĩrĩ nake githĩ ndũgũgĩkua nĩ meciria mũndũ nĩ ahĩnjio nĩ make Mwathani arogocwo mũndũ nĩ akue mũtharaba wake ona njogu ndĩnogagio nĩ mũguongo wayo githĩ tiguoi nĩgetha mũndũ ahũthĩrwo nĩ thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ nĩgetha mũndũ amenye ũtũũro wĩna thĩna tondũ mũndũ aroka arenda ũgũkĩma balance nake ũgũthima nake nĩgetha ciana icio ũhote gũcienda mũndũ nĩ ende kwendwo nĩ Ngai na wenda wendwo nĩ Ngai nĩ watũũra kwa Jesũ Ngai arotũiguĩra tha mũthomi wa maandĩko nĩ ũrutĩte maandĩko macio Tito 2 mũhari wa kĩ mũhari wa 2 na ndũgathome mũraini wa 6 ũthome kuma hau 2 na ũthome 5 yothe rekei tũthome Tito 2 mũhari wa 2 nĩguo atĩ athuri arĩa akũrũ methemage ũrĩu na maikarage matarĩ na itherũ na marĩ na ũũgĩ wa ngoro na marĩ na andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na wa kwendana
na wa gukiririria, na ningĩ atĩ atumia arĩa akũrũ onao maikarage na maikarĩre ĩrĩa ya ũtheru na matigacambanie, ona matikamenyere kũnyuaga ndibei nyingĩ matuĩke ta ngombo ciayo, no nĩ matuĩke arutani a maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha mamenyagĩrie atumia arĩa ethĩ ũrĩa mangĩendaga athuri ao ona ciana ciao, na maikarage marĩ na ũũgĩ wa ngoro, na matuĩke a mĩtugo mĩtheru, na marutage wĩra o wa kwao mũciĩ, na matuĩke atugi na mathĩkage nĩ athuri ao ene, nĩgetha ũhoro wa Ngai ndũkanacambio. Mwathani Ngai arogocwo. No mũrenda gũtarĩrio maandĩko macio? Akorwo ndũramenya ũrĩa ũgũikara rĩ, ndũthiĩ he mami wanyu akwĩre ũrĩa ũgũikara. Githĩ tiguo maandĩko matwĩra? Na werwo ũrutage wĩra waku, ndũnerwo ũtinde kwa neighbor ũkĩheana ndeto itarĩ na mĩbango. Kindĩria gwaku ũrute mawĩra maku, tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ kwene rĩ, gũcera icera rĩa ũrimũ rĩ, nĩguo ũrathiĩ ũgakora mũndũ ũrĩa nĩ akũhĩtũkire, ũgacoka gwaku na mathũgũta. Mwathani arogocwo. Na mwerwo atumia ethĩ, atumia akũrũ mena kĩrĩra kĩanyu, na mekũmũruta mamwendete, tondũ nao nĩ makanio gũkorwo marĩ na ũrĩu, nĩ gũkorwo marĩ arakaru. Mwathani arogocwo. Maandĩko macio nĩ matarakĩbatara gũtinda magĩtenderio rĩngĩ. Ngai arotũiguĩra tha. Tareke tũine rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ, na ndĩraigua njũrĩte mĩmero. Nyina njeria gũkũ wa Samueli. Toka wĩine kĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo kĩragwo atĩrĩrĩ, na mwamũkĩria mũikaire thĩ, wega nĩyo njiganĩte. One kĩbungo kĩu tu kĩa rwĩmbo rũu nĩ tondũ wa Jesũ. Jesũ nĩyo njiganĩte, Jesũ nĩyo njiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩyo njiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩyo njiganĩte, na hinya waku nĩyo njiganĩte, na hinya waku nĩyo njiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩyo njiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩyo njiganĩte, igaku nĩrĩ njiganĩte, igaku nĩrĩ njiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩyo njiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩyo njiganĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Tũkiuma gũkũ ithuĩ tume tũrĩigane nĩ wega wa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ wanjia kũingĩra kwene, andũ a gwitũ we ũthiaga kwene, mũndũ athiaga agakwĩra ndarakwenderia tũwaru tũnini, ciake arekĩra na ngũnia, ũkainũka o ũhũtie, ũrĩme gwaku, ũrute wĩra gwaku, ũhande nyũmba gwaku, ũhũre nguo ciaku. Mwathani arogocwo. Wakorwo wĩ mbice mawĩra-inĩ maku rĩ, mathaa maya ndamũtarĩria ma mahoya rĩ, githĩ matikuoneka? Na nĩgetha waikara ũguo rĩ, weherie roho ndamwĩrire wa nguru. Nĩ mũraũririkana? Nĩ mũraũririkana? Roho wa nguru ndamwĩrire ũrutaga wĩra atĩrĩrĩ, mũtumia athire mahiga matatũ ma riko, akĩhagĩra maĩ agĩakia mwaki, ecirĩtie ihiga rĩmwe nĩ ihiga rĩ, rĩarĩ nguru rĩkĩehera. Nĩ mũrona maĩ magĩitĩka. Ũngĩehera gwaku hanini, mũbango ũrĩa uma kuo nĩ weka atĩa? Nĩ waharagana. Na nĩkĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũndũ ũrĩa wĩtuĩte wĩna roho ũcio wa nguru, ũndũ ũrĩa watuĩka wĩkwo, nguru no kwehera ĩkaga atĩa? Yeheraga. Mwathani Ngai arogocwo. Ũguo nĩ wega we ũtuĩke ihiga kũrĩ. Amen. Mũthuri wakwa akoragwo kaingĩ ebundi, ona tondũ waigua nĩ mũtungati. Na igũrũ agĩaka rĩ, nĩ ugaga anengerio kahiga kanini. Na he kangĩ ugaga kagarũrwo mwena ũyũ ũngĩ, eheria kau gatingĩndeithia. Akorwo ndũrĩ wĩra ũngĩhota kũruta kwa Ngai, weheragio ta kahiga kau. Gatarĩ wĩra kangĩka atĩa? Kangĩruta. Mwathani arogocwo. Na ũmenye we weherio, nĩ gũkuoneka ũngĩũkũbiti mwanya ũrĩkũ? Mwanya ũcio. Ngai atũiguĩre tha. Ngai wa muoyo arotũrathima. Ndamwĩra na ndamũtũma, tondũ nĩ mwekire wega. Ndamwĩra mwĩre andũ meherie roho wa ũmũgwa. Ũmũthĩ nĩ mwĩkĩte wega. Mwainũka muge kĩmwanya kĩrĩa gĩgũtigarĩte,
nĩkĩ andũ arĩa megũkĩte na roho rĩu ita icio itinona ikarĩri mũmere magoka na mwĩra at least Ngai mwathani Ngai ithe witũ arotũteithia nĩ tondũ rĩrĩ rĩrĩa atumia me gũkũ rĩ mainũkaga gũkũ magarũrũkĩte ndiũ kana nĩ mũmenyaga ũguo tondũ ũhoro ũrĩa anaherwo kwao rĩ okaga ũkamwerũhĩra akinya gũkũ Ngai arotũiguĩra tha angĩ twageririe kũmera iremba ikĩohagwo na fashion no tondũ matirĩ moka gĩthomo ta gĩkĩ rĩ mũndũ ndĩmeraga gĩthomo kĩu tũthiagia kĩrĩma-inĩ rĩ mũndũ athiĩ kuo nĩguo amenyaga igũrũ nĩ kũihũre nĩ kwĩhatĩrĩria tũreka atĩa tũrehatĩrĩria Ngai arogocwo rĩu othe maregeire mĩciĩ ndĩrakwĩra rĩrĩa atumia acio marĩtiga gũka na roho nyina anyaga nĩ hamo ũrĩ nenanenehia tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie akũrinũ nĩ aingĩ Ngai arogocwo ta rĩu gwitũ tũgũkĩte akũrinũ kanitha wa gwitũ tũgũkĩte ta akũrinũ ta tũgũkĩte atumia ana he mũhunjia watwĩrire atĩ ũngĩenda kũgĩa ciana ũgĩe baba wanyu na mamu wanyu tĩa thoguo na nyũkwa baba wanyu na mamu wanyu na mamu wanyu na mamu wanyu githĩ tiana nĩgetha gĩthurano gĩtikaiywo rĩ ũngĩ wona agenda yoneke nĩgetha gĩthurano kĩingĩre na ithuĩ nĩ tũkũhotete kũmĩki namba ĩyo ya andũ atano atumia ana na ithe wa Ngũgĩ agĩũka ho nĩ ũndũ wa agenda Ngai arogocwo ũhoro ũcio wakorwo wĩ mwega na rĩu atumia arĩa tũtigire rĩ nĩ ta ithuĩ maita ta matano nĩwona tondũ acio rĩ matirahota gũka ira twĩ ngwatanĩro-inĩ maranjĩrire atĩrĩrĩ wathiĩ kĩũngano kĩu nĩ tũgũtigwo tũgĩkũhoera Ngai akũhe ngari ũtũkuage Ngai atũrathime ndakwĩra nĩguo maranjĩrire rĩu ithuĩ nona Ngai we mũngĩhoera yoneke rĩu arĩa maikarĩte thĩ rĩ nĩ mũramenya roho wao wĩ toro kana mũrauga wĩ gũkũ no maranjĩrire ingĩgĩa ngari ndingĩkamatiga tondũ ndĩ mwendi moke no rĩu rĩ nĩ ũkũmahota na meroho ngĩ ningĩ ũmacereire warĩhĩra ũyũ nyina andũ endete ũyũ warĩhĩra ũyũ hĩndĩ rĩu niĩ ndĩmeraga ũũ muoyo-inĩ nĩ kũihũre na niĩ ndinakuoha kĩremba ũnduĩkĩre wĩra niĩ ndĩrakuohire kĩremba tũthiĩ kwa Ngai na ndinakuoha kĩremba ngũteithagie niĩ nani nĩ ndutaga wĩra na moko makwa niĩ ndikaritũhĩra mũndũ Ngai arogocwo atumia arĩa megũkũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũruta wĩra na moko manyu mũtigatuĩke mĩrigo Ngai arogocwo na wanake acio metwo merwo o nao mathake mũbira position yao Ngai amarathime Ngai tarekirie cera haiya amen na tũtithũraine na Mwathani arogocwo anake na airĩtu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ manjĩrire atĩrĩrĩ kwagaga o mũndũ ũkwaria kiugo kĩa anake na airĩtu hĩndĩ ĩyo mwĩ kũu ona ithuĩ tũgĩe na hinya Ngai arogocwo nĩkĩo nyambĩrĩire kĩu nĩgetha matigekĩre kĩrĩra nduma ameni atĩ ũrendwo ũke haha ũtheri-inĩ tũine rwĩmbo aya nĩwe ũgũtongoria ndĩ kanua kanene kũmũkĩra no nĩ ageririe tondũ njiarĩtwo ndĩ wika na ngaciarĩrwo na inyanya na akĩndoria haleluya mũrĩega inyuothe na Mwathani mũrĩega rĩngĩ Ngai ndakĩmũrathime nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo kuo gĩthomo-inĩ gĩkĩ Ngai agatũiga na tũgakorwo tũrĩ ega Ngai atũrathime ũguo tũkũina rwĩmbo tondũ arĩa megũkĩte tene nĩ ngũhetwo ihinda rĩa kũhoya na nĩ njũĩ arĩa mauma kuo nĩ manyonire Ngai atũrathime no matinakĩmenya atĩ Jĩdĩthi nĩwe mũtumia wakwa ngwenda tũine rwĩmbo rwĩragwo ũkai andũ a Mwathani mũigue thĩna ũrĩa wonirwo nĩ Isiraeli tene Ngai atũrathime o toguo ciugo cia Ngai iraria nĩ wega na ithuĩ tweherere mathĩna macio na ithuĩ matigatũkore Ngai atũrathime tondũ rĩrĩa magire gwĩtigĩra Ngai noguo mathĩna macio mokire na ithuĩ rĩu tũrerwo twĩtigĩre Ngai nĩgetha tũgĩcokerere Ngai nake Ngai atũcokerere nĩgetha ciana citũ na atumia aitũ mone gwa kũhoera
Ngai hau githe ti hega iona athuri aitũ tondũ athuri nao nĩ morĩire na kũu mũno Ngai atũrathime ũkai andũ a Mwathani na mwarahũre ngoro mũigue thĩna ũrĩa wonirwo nĩ Isiraeli tene warĩrĩkirwo nĩ athuri na atumia na anake ihinda irĩtu na ngenge ciothe na atumia othe atigwo hĩndĩ ĩrĩa mairio ngoro nĩ ciugo cia Jehova nake akĩmairĩra ngoro akĩmarekereria ithandũkũ rĩgĩtahwo narĩo rĩinya ningĩ rĩarĩtahwo ona akĩmũrĩkia na Jerusalemu thũ ciao ikĩmiunanga na athĩnjĩri makĩũragwo nĩ thũ nayo cianjora ndamũthaitha mũigue ruo nĩ thĩna ũrĩa wonirwo nĩ athuri na atumia othe makĩaga magongona na airĩtu ao mahanire ndũrĩrĩ tondũ nĩmathirwo wiki ũrĩa arĩ mũtheru ciana ciao ikĩanana na ciana cia ndũrĩrĩ nĩkwaga igongona itheru rĩa ajaga kumenya Jesũ nĩ nyũmba na mũrene Jehova yatuirwo hekarũ theru na rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na kũrathimĩrwo andũ arĩa nĩmatarĩo ihinga rĩrĩa mathurĩtie maru magĩthaitha Jehova. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo.